The first one is to worship. Ni hindi ya kigomano kia mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Kĩrugũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kigomano kiria gikwarĩrio nĩ gĩkundi kia Youth in Africa muoroto mũnene arĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩthondeka mĩeke ya mawĩra na njĩra ya kwambĩrĩria biacara. Tikuga atĩ nĩ ithuĩ tũĩ piũ no rĩu mwengenyĩte nĩ mũkũmenya kũrĩa kuna gaps ketha ibote tubote ku-organize twĩbange ũrĩa tũngĩnina gaps icio nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia anayuthi aitũ. Kũringana na Peter Kathanga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mararagia kĩgomano-inĩ gĩkĩ, namba nene ya mbeũ njĩthĩ matirĩ na ũmenyo wa ũrĩa mangĩambĩrĩria biacara na nĩkĩo monete arĩ wega kwaria kĩgomano gĩkĩ kũrĩa mamorĩtie kwĩyandĩkithia na SACCOS nĩguo makahonokia mbeca iria mũndũ athũkũma. Kaingĩ mena ũhoti financially no still nĩ tũĩ government ĩna youth fund na youth fund no mabotithie ku access the starting capital yako bota kwiga tumaira tũrĩa tuothe meriragĩria. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwa gwetera mawĩra ma kwandĩkwo kuona thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ othe na moe mweke ũcio kwambĩria biacara nini. Nĩ magĩrĩirwo methere mawĩra kwambĩrĩria na wonjoria wa business tũnini o mũndũ ena kĩbeo abetwo nĩ Ngai na nĩ agĩrĩirwo kũbũthĩra kĩbeo gĩake. Oho nĩ morĩtio kwaga kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo nĩ ateti. Mũno mũndũ waga wĩra nĩ ecirie nĩ atiengĩka na bau nĩguo ũraigua tũrauga kaũndũ gaka ka enterprise atĩ nĩ ũgũceria ũrĩa ũngĩthi mũgũnda ketha ũbote kũbanda kĩndũ ũngĩendia gĩkakũbota gũteithia ũrĩa ũngĩ. Kwiananga na njobi, kwiananga na ndawa cia kũreba na kwĩ munda tumeraga tumathomithagia maũndũ ma akorwo mũndũ already nĩ mũingĩru thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ tumathomithagia ũrĩa mangĩhota kuma ona counseling ona kĩona ũmũthĩ twĩna a counseling psychologist ũramarĩria na nĩ twagĩa na ibinda rĩega mũno na nĩ maria mũno na mabingũka. Kĩgomano gĩkĩ kĩhanĩkaga oro mwaka kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa andũ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno macokaga kwarĩria mbeũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.